Yeah, it's a very weak man there. Of course, eh? Instead of facing his tribulations head on, no, we cannot allow him in men's conference next year. He's trying to hide it with the girl. No, atiriri. Taru na kujira ati guo kuhitha ati tondu ni ndate ni nyina waburu. Asa. Ati hithe. Asa. Ndirahitha ki. Asa wacha watu wajue. This is the truth. Yes. Ona igioka ngwire atiriri. Mundu re turaikaraga nake ri. Ni aziete. Yes. Ukenjoria ri kungure kawe uikaraga na ndaigana. Ole mwakemenya ni uriku. Ukimenya ni uriku. Ngatiguo. Niguo. No ri waituika ati ni uri hithaga ni uri ra mundu acianga ati nyihanyihia muthiire rukareke mabeste mamenyeri. Let them know and life continues, man. Yes. Because there is freedom in that. Yes, there is freedom in truth. Yes. Na githitiguo. No ri urahitha ki. Ati nigetha andu matikarie. Acha andu ni maragia ona maiga mutiaganirirwo. Mutiotanaga. Maiga mutiaganirirwo. Niguo maigaga. Yes. Gogo gigituika ati nyina ngari ni athiiri. Kana nyina mburu ni athiiri. Yes. What's the big deal? Life continues. Yes. Yes, and we can pick our pieces and stand up. Yes. Yes. Riu ino ni point. Ruona riu haha riu ambiririe riu hau uraigua ati nyihanyihia ngi ndukareke mabece makwa ngameke atia. Riu yo ni part ri gucoka mutonye thiini wa stress, depression. Tondu ni denial. Itagwo denial. Muico ake atia. Eite. Na handu hoguo ri. Ni hari freedom yukaga. Of course, you have to take it positively. Taru ni nyina mbura ngituika ati ni akura ri. I will take it positively. Ona nduri gwa story ndira kwe ukaiwa gathuri akenda freedom yo. Noka waje taru nduma Friday ri. Ndathire ngithina gukundu ndathiaga kundu ngigera uguo Saturday. Ngokaga we atiri. Twatigana naye Friday ri. Ndararire na Ivasa. Ndararire na Ivasa twatigana. Tugicemania na njugu na haria Heritage. Mena Mocu. Na Kigoci. Na muthuria wetagwo Kigoci. Twitindania nao. Saturday kiroko riu ni ni ucio. Ndarugameire ole. Yes. Okundu gwetagwo Nyahururu. Niguo ndekire atia. Ndathire. Ndarugameire. Ngakuria no mutiakire na nyina mburu. Ukiwe ni orite kawe nawe. Kai Saturday kai Friday nguma ngarare na Ivasa. Tikwa hiko riu hakiri cia kwitira kiamba ukenjuria agikondo njirite ri. Agikondo njirite ati ni athiite ri. Nyina mburu angithie ri. Ona tokite guku tari mukinyu guku ngikorwo ui. Yes. Nguhuriire. Gwira ni hindi marauma ngiti-ini. Ukira nyina ngari guku ndi man solo. Na ngigera guku aconoke. Eka udoko da matere take. Eri azora okainya kekere ona no oka kuiko. Eri. Yes. Na riu twoka guku ngikwira riu ri. Ona de nogoro uguo. Kuria atiri iguku baithe tumiraga thaa cigana. Ndurarikana akiri inya. No tumire ona 5 umuthi. Nikiri koni kanu kwenda thaa thita. Nikina ngikuria mutumia ni athire niki we. Uretua ng'ombe niki. Ngikuria mutumia ni athire. Katumire ora tumagira. Katumire ora tumagira tondu riu akwa ndagithiite waku ni wothiite. Ugwe ndoria muthoni wi handu ngienda tugere. Ore ita go freedom. Lawo tare kawa. Eta gore kawa kale ndo thaici thaici ndo yago. Ekanyugo. Eta gore tonight date. Era hapa music. Era hapa music leo. Eto ndo ina mweke kwa ike tanyi. Isi ya duku le. Eto bibera. Yes. Eto akija fura idere. Ukaigwa ndakwira riu ri. Muthuri we tucemanio Made. Yes. Na ngacoka Nairobi thaa 8. Made. Made thaa 8. Yes. Na nika kwa riu kubagia hani na ndathie mwe kwa mwe. Nika kwa ndire. Ngakura we coko kombo-ini. Take it positively. Yes. Awezi konda. Ni konda kwa nini? Niki. Yes. Why should I even be depressed? Why? Yes. That should be the question. Mwanyita. I'm happy now.
and I'll be happy then. No Anita? Yes. I've chosen to be happy. Even through the tribulations of having those people around me. Yes. No Anita? Because I'm suffering. Yes. And I will still be happy. And I will choose to be happy. Yes. Even when they are not there. Yes. Until they hear the stories and they decide to come back. And when they come back, they will find your life still going on. No, I will welcome them. I will make sure. On the No le la Saturday ukorigana na igako ile Saturday tainya ithiete kana ithano ri na ni ukoragwo aumira ha Friday ugakimenya wathie na kuri. Yes. Then now when they come back now you go back home now. I had just immediately. Yes. Of course. Na riu ri ndo ya natikuga ati tondu andi mathi ati ndirarara gwakwa. Asa. No thiko icio itararara gwakwa. Na kana rira ndaigwa ndigwika atia. Ndikurara. Tondu kire wiki uti kindu kirabatara ati. Utire kindu ngira kubatara ku. Ni woigwaga andu manyitagwo ni depression ugakirokoria woi mwathani. Mundu akehingira nyumba akaga kuma. Woka wira indo ngiruta ukaigwa ati ndukuruta wira ti nyina wa ciana ni athiete ikara wi mukanu nigetha muhote guthondeka maundu nigetha ona hote kumwariria ni ahurira ri no kumwita ore ndimwitaga nginya athiete ona athiete yes atiriri why should I atiriri kaya athie kaya katia ithe to guthii urarega kumwita ore mwitaga niki kae heke ndu giakua Ela inyai. Wewe ti ndoki wa ela inya. Wewe itekera Kristo. Uikare wega. Ona ndimwitikitie njoke ati ndigire kana hurirwo tha ici njirwo ati ni auma kana nyandikire ati atiga Sabihana. Ni atiga Sabihana. Ni atiga Sabihana thie ngioyaga. Yes. Kana umutho kinyete tondu ndikindire kuu nie. Atiriri. Njoke ndimwite sweetie. Ukumwita babe. Sweetie. Hani uria mwitanaga. Yes. Uramwita Kabaiko niki? Kumwita ritwa riake. Uramwita Kabaiko niki? Mwita ore mwita. Ndiga marakara ma andu marutaga ku. Ya wapi? Kumwita. Waithiega ni uguo riu niguo wona pio wona wega ni guthie. No kumurio muri atiriri. Ate ndona hindi ona ndi agithire ugake ai kure okakimuria sabuci waiga sabuci iko ndatiga hau kwa neighbor ko ndwa icererwo tondu ni maikomaga tene muracoka ri kai turacoka mutiracoka aca turacoka ithuĩ we rĩu rĩ maũndũ macio ũrendaga gwĩka na maũndũ macio tũkoretwo kiuga rĩ rĩu twakũhe freedom ĩyo nĩ sawa basi atikĩrĩ na thĩna nĩngagwĩta ndameka narĩgania nĩngagwĩta bathire mũkĩgambanĩrĩra muragambanĩrĩra kĩ muragambanĩrĩra kĩ nĩ harĩ ihinda rĩkoragwo by the area rĩa gũkira there is a time you just keep quiet wĩrorere maũndũ wĩhe thikũ igĩrĩ kana ithatũ oya thimũ wĩke atĩa umuhurire arega gukuoera thimu utume misaris ni agũkorwo akũmburokete most probably ugitume misaris atiriri no angairetu aya no imagine nyina ngare agikuburoka thaa ici ati ane akuburoke ati akuburoke na iretu aya no maburokaga andu aya na mother of one kana me gukuburoka ocia na ithano down the line atange guria thimu iburokagirwo yariganirwo ona maita macio na thimu rakora ti yake ciana nĩ iratinda nayo arakũbroka ona itarĩkorwo na password thimũ icio itikoragwo cia gwĩka atĩ they don't ikorwo na password koguo gũkũbroka ndangĩkũbroka rĩu no marakara na rĩu ũkiuma hau nĩ ũkĩhota gũkĩmũhũrĩra na mũkĩarie we ũrĩa mũkenu ũkaigua agĩkũria no ũrakĩrĩa raha akamwira riu kamwira no ndiraria no ndiranyingĩra ũrĩa inyingĩraga wĩria ndiradonya aiko no ri hano uguo no ngende kuigua na ni orite njigure mũrigwa no it is you when we thondeka conversation watiga kurakara ri you see andu aranjiguite nao ao morite makiaria kana akahura thimũ ndu andu acio matire moka kirathi giakwa they need to come to my class kaigua atiriri ithe turauga ati ngerie tu ndimwaririe ati ithinie nake no nyi tungicoba yes ukamura guti ona ciaria kiona award matigicoba geria muthuri
agekira loudspeaker yes ukamwira mwaririe no na we ndugoke iguru na wetua niwe wina mahiti itikira acio tukuraga down you just come to my class and I don't judge anything. I don't make sure ciuri icokagio na uria iroka nwanyita nawe kurengera thimu okone ukirenga thimu ukamwe another 2 days yes nwanyita atiriri ni kuri andu aria riu let me tell we urezia maundu ni maundu maigana andu mekanaga no kona wacoka ukona andu acio no macoka nu ona mutumia arambite guthii ukona no acoka ni acoka ona we kuringana na nginya mwene mutumia ucio ni arakwirite nie ndiretekia ucio no acoke ndu wa maundu maria ndiramwike ona ni ndina mahitia you know you have to just bring sense into your conversation because let me tell you in fact reke gwire atiri ona kata maundu maria maingi ona matumaga andu maumeri na makauma hiko-ini ri in fact ona ti maundu maria uiguaga macio makoragwo tume tungimeta ki nita ngari iguthiaga riri iguthiaga Githumo ndwe no nginya rigera Westland ithiete uguo ikoragwo ari njira imwe kuria ingiigire nenge dropire macio uiguaga ati anga ni murakiria ngatia ni murekaniria ngatia ni murekaniria ngatia maingi ikoragwo tu he maundu maria tugaga atiriri tumetana na Githungu uncommunicated expectations nwanyita uncommunicated expectations maundu maria atuaga na aciumaga ati we waguo ukorwo uwi no mamenyete na ndwaguo itha kumeka kana nwaguo kumeka uncommunicated expectations na no igwa akiwa akira kaiga atiri ucio no ni tuhu ucio no ciana thomithagia nwanyita tondu he maundu mangi tu ata communicatete ungika kana waguo ni gwika no ndumekaga ni tondu na nduri weka atia werwo umeke to tari kwa atumia matura meteria magatwarirwo mahua ni mendete mahua na ndangihota gukwira ni nyie ni nyendete mahua kana ukandehera na ni nda gucelebrate birthday yake ina way na ndari akwira we nawe we undu wendaga nduri wa mwira maundu macio ni matuma ringi hacire goka no nyina wa ngari atuika ati ni athii ri ndugana mwite nyina wa ngari aca ndimwite babe oguo mwitaga yes okoro mwitaga Nyakinyoro Nyakinyoro ndaigua atia tino wakura tia kumwita nyina wa ngari Nakiala guti wethe mwanangu ndio ndo cenjetie ona ni kwongerereka twendo okamwita wega no wacoka muikiria kanyamu pole mi eno tura